Unyui wa njohi hamwe na uhuthiri wa ndawa cia kurebia ni thina thirikari ikoretwo ikihurana naguo kwa ihinda, kuona kaingĩ ũgũmagĩra mbeu njithi na gũthararia miturire yao. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Garissa itongoretio nĩ kamishna Mohamed Mwabuzo kwĩrũma kĩnina kũrutĩra ahũri biacara ndawa ici cia kurebia mũkana kuona ihinda nĩrĩkinyu rĩa gũthaitĩra rũciũ rwa mbeu njithi aya. Wenye kuuza madawa na wale ambao wanauza madawa haya haramu waache ramoja, la sivyo tutawashika, sababu hatuwezi kubali jamii yaangamie kwa sababu ya watu wachache ambao wangetaka kupata faida. Mwabuzo areteo ari mũcemanio-inĩ na atongoria ngũrani kaunti-ini ya Garissa na kũrĩa akorirwo agĩkiarĩtana kũrĩ nduka cia wendia wa ndawa gũkorwo marĩ maitho na gũthingata mawatho ma wendia wa ndawa ici, kuona nĩcio imamĩro cia ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia makĩria miraa, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Gacoka wa Wangui. Mihadarati ambayo iko sugu sana hapa ni bangi na halikadhalika pia hard drugs, madawa kama cocaine, heroin. Kuna pia madawa ambayo ni madawa ya pharmaceuticals ambayo yanauzwa, yanastahili kuuzwa kupitia prescription ambayo inatoka kwa madaktari, lakini hizo dawa zinauzwa kiolela na zina madhara makubwa sana. Great problem of people who are using miraa and muguka together with, we call it for use, because when you use miraa and muguka, you have to use those prescription drugs which are not supposed to and which are supposed to be prescribed to people who have psychosis or people who they are prescribed by a psychiatric doctor. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa wadi ya 15 newe Abdi Rashid ni aririkanĩtie mũingĩ wa Garissa atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na mũgambo ũmwe ta aikari ya Garissa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahukia ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia. We want to tell the people that it is time to step out of the comfort zone so that we address this issue of makoka, this issue of bang, this issue of miraa. Namo marigĩrĩrio ma ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia makoragwo arĩ ndigano cia kĩmũciĩ, mathĩna ma kĩmwĩrĩ, gũtharara kwa mathomo makĩria kũrĩ arutwo hamwe na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ. We've realized this is something that we need to deal with ASAP. It's something that's destroying our generations. It's something that has caused a lot of family breakups. It's something that has made our people engage in all sorts of criminal activities. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.